Mwiroreri wa Kameme TV, ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũkorwo ũcagũrĩte mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ mũthenya ũngĩ ũrĩa tũnyitanagĩra nawe thĩinĩ wa tabarĩra wendete ya mathaga maitũ, tũkamũrĩka andũ arĩa maretungumania nĩ ũndũ wa kwagĩrithia mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ. Kwa makĩria ma mĩaka 20, ithaga ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩkoretwo rĩrĩ mũrigitani ikĩro itiganĩte mathibitarĩ-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, na thutha ũcio, thutha wa Kenya kũnyamarĩka magĩthiĩ mathabarĩ ma mathibitarĩ ma nanja gwetha ũrigitani, arona nĩ wega kwambĩrĩria ũndũ ũngĩteithĩrĩria mũingĩ. Na tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Sarah Nduta wa Ng'ang'a, karibu sana, na nĩwe mwambĩrĩria wa Juja Modern Hospital. Karibu sana gwa Kameme TV. Asante Na hihi no sana. tũkĩambĩrĩria, hihi no ũtwĩre hihi nĩkĩ gĩacũngĩrire wambĩrĩrie Juja Modern Hospital? Nĩ njuge nĩgetha nyambĩrĩrie Juja Modern Hospital, nĩ ngoretwo ndĩrĩ mũrigitani wa mathibitarĩ matiganĩte mwena-inĩ wa maternity department, na nĩ passion nyendete mũno. Nĩ ngoragwo ngĩkena mũno rĩrĩa nguona mũtumia agĩũka akaheo mwana na mwana akarĩra na agacoka akainũka na mwana ũcio mũciĩ ena ũgima wake wa mwĩrĩ. Nĩ njuge kũrĩ mahinda ndakoragwo ngĩruta wĩra thibitarĩ ĩtagwo Uzima Hospital, na hĩndĩ ĩrĩa ndarutaga wĩra ũcio, nĩ gũkorwo nĩ ngoretwo that midwifery department kwa ihinda rĩraihu mũno, nĩ ndagĩire na thĩna wa mũnyiginyigi, that is the spinal cord, na nĩ ndahapenire kũhũrwo mbica ĩno twĩtaga MRI na ĩkĩonania ndĩna slip disc. Na mahinda marĩa ndathiaga kuona ndagĩtarĩ wakwa, nĩ ndaheirwo therapist kwa ihinda rĩa mĩeri tena, na mahinda macio ndakoragwo ngĩgiĩka mũno nĩ mwĩrĩ, onamo meciria makwa nĩ magiĩkaga nĩ kuona atĩ kũna nĩ ngũtiga wĩra nyendete mũno wa gũtungata mũtumia mahinda-inĩ marĩa araheo mwana. Na hĩndĩ ĩyo ndĩrĩ nyũmba nĩ ndaremagwo biũ nĩ gũthiĩ, ngagĩthiĩ ndĩnyitĩrĩire rũthingo ũguo, no ngaikara ngĩhoyaga Ngai mũno, ngamwĩra nĩ ngwenda ũhonie Ngai nĩgetha thiĩ na mbere na wĩra ũyũ. Na hĩndĩ ĩrĩa ndahanire ta ngũigua wega, nĩ ndambĩrĩirie gwĩciria handũ ingĩetha nĩgetha nyambĩrĩrie kaũndũ kangĩteithĩrĩria mũtumia nĩgetha akorwo akĩheo mwana. Na rĩrĩa ndethaga nyũmba, nĩ ndaumĩrĩire rĩu haha tũrĩ Juja Modern Hospital. Juja Modern Hospital ndamĩambĩrĩirie nĩ kũmenya atĩ itũra rĩa Juja rĩarĩ na mathibitarĩ manini mũno marĩa maheanaga ũtungata wa maternity. Na rĩu nĩ ndaroraga mũtumia akiuma hihi Juja kana mwena wa Kenyatta Road kana Kimbo, agĩcoka gũcoka mwena wa Thika Level 5 kana kana athiĩ Gatũndũ. Gatũndũ Hospital, mahinda macio nĩ maraihu mũno na hihi no akorwo hihi no aheo mwana barabara. Koguo nĩ ũndũ wa passion ĩyo yakwa ya gũkorwo nĩ nyendete wĩra wakwa kũna, nĩ ndeciririe kwambĩrĩria thibitarĩ wa Juja Modern Hospital, na tũkĩambĩrĩria thibitarĩ ũyũ mwaka wa 2000 2017, na twambĩrĩria nĩ twagĩire na ciana cia mbere cigana ũna ciaciarĩirwo haha na tũkĩigua ngoro yakena mũno. Koguo ũkĩambia wambĩtie maternity? Ngĩmĩambĩrĩria, ndamĩambĩrĩirie ĩ maternity, na initially yetagwo Juja Modern Maternity and Outpatient Hospital, no nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo magĩũka nĩ marenda kũheo services ingĩ itiganĩte na maternity hospital, nĩ twa upgradire thibitarĩ ĩgĩtuĩka Juja Modern Hospital, Hospital Level 3B. Na mahinda-inĩ macio twa upgradire nĩguo twagĩire na theatre nĩgetha tũgĩe na ũtungata wa theatre na tũkĩhingũra wodi icio ingĩ. Rĩu nĩ ta mathĩna marĩkũ mũkoragwo mũkĩrora gũkũ? Nĩ tũroraga mathĩna ta hypertension, diabetes, malaria, typhoid na mĩrimũ ĩngĩ ĩtiganĩte. Na rĩu o tũgĩthiaga na mbere na kũheana motungata macio rĩ, nĩ ndĩrakirire ndĩreciria hĩndĩ ĩno mũnene wa bũrũri, His Excellency Uhuru Kenyatta, aragwetaga maũndũ ma Big Fours. Nĩ ndĩraiguire ndahutio nĩ ũndũ ũcio mũno. Ndĩrarora ndĩrona aikari a Kenya kana ithuĩ andũ a Kenya nĩ tũkoretwo tũkĩgio nĩ maũndũ matiganĩte mũno. Kũrĩ andũ makoretwo makĩgio nĩ thĩna ta ũcio ndarĩ naguo wa mũgongo, maũndũ megiĩ spinal cord, na ndĩreciria ũrĩa andũ makoretwo magĩka harambĩ. Ũrĩa andũ makoretwo makĩruta mbeca ciao, rĩngĩ makendia property ciao, nĩgetha nĩguo hihi mathiĩ mũndũ makone atuĩke nĩ ũrigitani. Egũthiĩ bũrũri ta wa India nĩgetha atuĩke atĩ nĩ egwĩkĩrwo operation ĩyo kũu. No ndĩrarora ndĩrona ona still ona bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya rĩ, kwĩna expertise mangĩhota gwĩka operations icio. Koguo nĩ ndĩrabangire kaũndũ thĩinĩ wa thibitarĩ ya Juja Modern Hospital. Tũragĩa na mũtaratara kana mũbango wa kũruta mandagĩtarĩ from India magoka gũkũ, tũmarehe gũkũ nĩgetha andũ matige gũthiĩ bũrũri wa India gwĩkĩrwo operations iria mangĩkorwo makĩrwo gũkũ. Magĩkĩrwo Nĩ tũkwamba gũkũ. Tũcokererie hau ha ũhoro wa kũiguithania na mandagĩtarĩ kuma India moke gũkũ. No watwĩra kwa ihinda rĩa mĩaka 20 ũkoretwo ũgĩka maũndũ megiĩ ũhoro wĩgiĩ atumia kũheo ciana, na ũngĩrora bũrũri wa Kenya, na thengia ya gũkorwo ũkinyũkĩtie makinya marĩa ũkinyũkĩtie, atumia no marakua makĩgĩa ciana kana ciana igakua igĩciarwo. Hihi nĩkĩ gĩcũngagĩrĩra maũndũ maya mũno hihi? Mũno mũno mahapenaga nĩ ũndũ wa kwaga the necessary equipment iria ibatarĩkanĩte thibitarĩ, kana hihi ndawa iria irabatarĩkana hihi mathibitarĩ na hihi kũngĩkorwo gũtirĩ, na mũno makĩria the professionals acio rĩu nĩ arĩa twĩtaga midwives, tondũ nĩgetha mũtumia atuĩke nĩ athiĩ maternity na nĩ ainũka na mwana nake e mũgima mwĩrĩ, no nginya angĩkorwo midwife ũrĩa ũkũmũroraga nĩ mũndũ ũramenya ũrĩa areka, nĩ mũndũ ũthomeire midwifery, nĩ mũndũ ũramenya atĩ haha na haha hekagwo ũũ, nĩ mũndũ ũngĩhota kũrora mũtumia ũyũ amenye atĩrĩrĩ, handũ haha no hagĩe na complication. Mũno maũndũ marĩa matũmaga mũtumia athiĩ thĩinĩ wa labour room akaga kũmĩki mũno mũno ĩkoragwo ĩ bleeding, atĩ mũtumia ũcio nĩ aheo mwana no nĩ agĩa na kĩ na Nĩ mũno. Excessive bleeding. Rĩu nĩ kwagĩrĩire atĩ ũrĩa ũramũtungata rĩ, akorwo akĩmenya atĩrĩrĩ, angĩona bleeding ĩyo nĩ ĩrathiĩ na mbere rĩ, nĩ atĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩka. Nĩ kũrĩ cindano tũthecaga twĩtaga oxytocinon, ĩthecagwo ya kũgirĩrĩria bleeding ĩyo. Ũndũ wa kerĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya the cause of this bleeding, thakame ĩno ĩroima kũ. Koguo nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũ examine mũtumia ũyũ wega mũno, ũrore kana he products cia conception itigirwo thĩinĩ wa uterus yake, ũrore kana cervix hĩndĩ ĩyo egũcukumaga akĩheo mwana kana nĩ ĩgĩire na tia, ũrore kana mwĩrĩ wake kũrĩa thĩinĩ he handũ hagĩte na tia. Wona wa determine the cause of this bleeding, ũmĩ manage ũrĩa kwagĩrĩrĩire. Tũrĩ hau nĩ wakorwo ũkĩgweta ũhoro wa andũ makorwo marĩ professionals, andũ mathomeire. Tene marĩgĩtarĩ, nurses, andũ arĩa marutaga ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa mwĩrĩ na arimũ, gwatuĩkaga nĩ passion. Mũndũ ũcio arĩ kuma o mũnini atũrageriragĩria ũguo, no ũgakora rita rĩrĩ kũratuĩka hihi kũrĩ na andũ maraingĩra tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ angĩka rĩ, akaingĩrĩra wĩra ũyũ, koguo na akĩũruta araũruta nĩ ũndũ wa kĩrĩa arĩona mũico wa mweri, no ngoro ndĩrĩ hau. Hihi woni waku nĩ ũrĩkũ? Ĩĩ, ũhoro ũcio waria nĩ wa ma biũ, tondũ nĩ njuge kĩndũ gĩtagwo midwifery gĩtagwo passion, tondũ wĩra wa midwifery ti wĩra mũhũthũ, nĩ wĩra mũritũ, na nĩ wĩra andũ monaga nĩ wĩra wĩ gĩko, tondũ ona ũngĩthiĩ mathibitarĩ matiganĩte ũiguaga nurse rĩngĩ ndarenda kũruta wĩra maternity, tondũ nĩ arona maternity kũu hihi nĩ arĩrwo hura thakame ĩyo, ona hura kĩoro, hura matahĩko, tondũ rĩrĩa mũtumia akinyire nĩ wa kũheo mwana rĩ, nĩ arĩthiĩ atahĩke rĩrĩa akinyire akuhĩrĩirie rĩu harĩa tũhetaga second stage, harĩa ga stage karĩa ka mũthia, na hihi mũndũ akaigua wĩra ũcio rĩ ndũramũkenia. No nginya mũndũ ũcio akorwo ena passion. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra aikari aitũ a bũrũri wa Kenya nĩ atĩrĩrĩ, especially aciari, tũregane na corruption, atĩ ũndũ wa gũtwaraga mwana tondũ hihi nĩ ũraigua atĩrĩrĩ atĩ nurses nĩ magathũkũmaga makagĩa kana nĩ mbeca. Wĩna mũndũ ũyũ ũngĩgũteithia gũtwara mwana thukuru agathome nursing. Ĩĩ, reke ũhoro ũcio wothe tũtige, nĩgetha mũndũ agathiaga tondũ nĩ gwĩtwo etĩtwo. It's a call, we call it a call, it's a calling, tondũ ndagĩtarĩ ũrĩa angĩthiĩ atarĩ na that calling ndangĩhota kũheana ũtungata ũcio wega, tondũ ũyũ nĩ ũndũ wendaga ũkoima ngoro-inĩ ya mũndũ thĩiniĩ, nĩgetha mũtumia ũyũ ũkire rĩ, ndũmũĩ, ti wanyu. Mũtirĩ muonana nake handũ, na rĩrĩa wĩna mũtumia ũyũ thĩinĩ wa department ĩyo ya maternity rĩ, we ndakoragwo hĩndĩ ĩyo agĩciria ũhoro wa andũ ao, ndakoragwo agĩciria ũndũ ũngĩ, akoragwo agĩciria ũhoro wake na Mwana ũrĩa ndagĩtarĩ ũgũka. Ũrĩa enake, mwana ũrĩa egũka na Ngai. Koguo rĩngĩ ũngĩtuĩka harsh harĩ mũtumia ũyũ, ona no agĩe na kũpanic, pressure no ĩthiĩ igũrũ na outcome ya labour ĩgũkorwo ĩtarĩ njega. Ah, reke twambe tume nja hanini ya ũrigitani, tũcokererie harĩ Sarah Nduta. Hihi wakũrĩire kũ na ũkũrũ waku wahanaga, ũnini waku ũgĩkũra wahanaga atĩa? Njiarĩirwo Kiambu County, Gĩthũngũri, itũũra rĩa Kanjaĩ. Nĩ njuge gũciarwo gwakwa niĩ nĩ njiarĩirwo mũciĩ ũrĩ na thĩna mũingĩ mũno, nĩ tondũ nĩ njuge ndiarĩ na mũnyaka ona wa kũ meet my dad. Gĩtũmi, my dad ahurũkire ndigĩtie wiki 1 njiarwo, na koguo ona nĩgetha thome gĩthomo gĩakwa kĩarĩ na thĩna mũnene mũno, to an extent rĩrĩa ndatuĩkire nĩ ngũthiĩ college, nĩ harambĩ yekirwo harĩ my step brother wa organizire nĩgetha njĩkĩrwo harambĩ nĩgetha ngĩe na gĩthomo gĩakwa. Na nĩ ũndũ wa kũrerwo na thĩna na kuona mahinda marĩa mami athumbũkaga na niĩ, nĩ ndaiguire ndikwenda kũmũconora, na ngĩona atĩ gĩthomo kĩu ndekĩrwo harambĩ kũna ndikwenda gũgĩtua gĩa tũhũ kana kĩa burĩ. Na nĩ ũndũ ona hĩndĩ ĩyo ndareragwo na thĩna, rĩngĩ nĩ twarwaraga na mũndũ akabatara hihi nĩ arenda gũthiĩ thibitarĩ na ũkaga nginya ona njĩra yothe ũngĩhota kũ approach thibitarĩ nayo, nĩ ndaiguaga ndĩna that passion atĩ niĩ Ngai angĩkandathima rĩ, nĩ ngeka ũndũ ngacokia back to the community, ndeithie community, yes. Tũkwamba gũikĩrio hanini, no nĩ tũgũcoka tũcokererie ikereka rĩa kerĩ. Nĩ twaigua ũrĩa ũkũrĩte na nĩkĩo hihi gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ũkorwo ũgĩciria ũrĩa ũngĩteithia na mũingĩ wa bũrũri na njĩra ya kwamũkĩra ũrigitani mũkinyu, nĩguo ũkorwo ũgĩtũtarĩria maingĩ megiĩ ũiguano ũrĩa mwĩkĩranĩire na mandagĩtarĩ a kuma India, na makĩria ũhoro wĩgiĩ kambĩ ĩno ũtanyĩte gũkorwo ũkĩrehe ica ikuhĩ. Nĩ ũgũtũtarĩria nĩ yakĩ na ĩrongoreirie gwĩka atĩa. Mwĩroreri wa Kameme TV, tũthiĩte na mbere na tabarĩra ya Mathaga Maitũ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na Sarah Nduta, nĩ mũrigitani na aratũtarĩria maingĩ mamwĩgiĩ na ningĩ ũhoro wĩgiĩ ũrigitani gũkũ bũrũri-inĩ. Tũracokereria, koguo ndũgategetũre mũtambo.